ma thutha na mbere moru ri ngai akire revelation ri nacoke atuike ngai wa natuike wa gutuhorithia tondu ni aratwira atiri ni agutuhorithia kuma thu citu koguo oguo turacemanie turaikara thi turabasi those days ri irari ki bibiriko irari ki bible niguo kirikanirwo kirauga ati niguo uria niguo Israel ya erire ciana cia Israel tutikwamba guthie kundu tukwamba guikara thiini wa gituamba-ini giki kia hava tuthaithe ngai tucokanirire ni getha thu citu ri tumenye uria tuguthie gucitako ni getha ngai atuhe direction ni getha ngai aturuirire na ni tundaugire atiri thiini wa nyumba ino ri niki tutuike andu a gucaria ngai utura Israel niki tucokanirire ni mauma thiini wa itura ria Babylon mari miguate no na magicoka kwao ri matiui ni thuiriku imetereire koguo na mahinda maria tueka ndelivara thiini wa gikaro giki ri niki tuthii na mbere na uthaitha ngai kumuria atiriri tondu mbere-ini ni kurahanaga ou ri na riu twakira gikiro giki ri niki tuthii ri process to deliverance ri ndiukaga itiritirie ta muthenya umwe is a process ni njira wambiriria ya kuonio ni kuri mbara ni wambiriria guthii na ngai na kuwok na ngai koguo ni wega gucaragia ngai o toguo Israeli ciana cia Israeli niki tucokanirire turi famiri ino ya Israeli niki tucokanirire sisters ya maraiguana tucarie ngai na ni getha ngai ri atuhe direction koguo niguo Israeli ekire mwathani agocwo ni tukubatara kuhoya ni tukubatara kwaraniria ni tukubatara gucaria ngai ni getha ngai atuhe direction atuhe amenyereri tondu ame iria ciothe ciĩ mbere rĩ iria ciothe ithondeketwo nĩ getha cigĩe indo citũ rĩ ame iria ithondeketwo nĩ getha cigĩe gĩkeno gitũ rĩ ame iria ithondeketwo nĩ getha cigĩe bamĩrĩ citũ rĩ cigĩe athuri aitũ rĩ tũci break mwathani agocwo koguo nĩ tũkũbatara gũtuĩka andũ ahoi ngai nĩ tũkwenda gũtuĩka andũ macaragia ngai nĩ tondũ mahinda macio twacaria ngai nake ngai nĩ arĩonekaga Jeremia ngai aramwĩra thiĩ ũmũmũre thiĩ wakũre go and do it ũrĩa mũreka ũmũthĩ ana in that place rĩ nĩ ũgamĩria kĩgongona kĩgongona kĩnene yaragia maũndũ mega noguo Baraki arekire aretha ciana cia Israeli aretha Balamu ama nĩ kwenda ũkanumĩre ciana ici nĩ cingĩhire mũno na rĩa aramũthia arũgamirie altars mũgwanja no ciana ici rĩ kĩgongona gĩkĩ rĩ no kĩaragia maũndũ mega ya ciana cia Israeli korwo Baraki ndahotire gũcihota kaĩ mũtangĩrũgamia kĩgongona thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkĩarĩrie maũndũ mega nĩ getha kinya rĩrĩa thũ yabanga kũmũmomora yathũngĩathũka kũmũthũkia gĩkaria maũndũ mega gĩkamũtetera gĩkamwathĩrĩria maũndũ ma kĩrathimo gĩkamwathĩrĩria maũndũ ma gũtherema mahinda marĩa thũ yamũhandĩra ciira mahinda marĩa thũ yamũcunya indo cianyu ngai akamũcokeria mwathani agocwo ngai aromũcokeria kĩrĩa ngoma iyĩte I speak restoration I speak restoration I speak restoration in your families I speak restoration in your plans ndaria meciria mega ndaria ngai akũhe wisdom njega kĩrĩa gĩothe wanerire kĩahanĩkĩte kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ nyaramarĩire all that was eaten by the bad ones may God deliver you today may God restore it 100 times mwathani agocwo ni kuri hindi ugithoma Jericho ugithoma thiini wa Joshua 6:1 thomere